wina mbeca ugakabara ukamikinya haha ndikugira indo cia production kuria ire cia economy ciuke ikinya market-ini yakinya hau ikarengwo wona wamirenga kiria waiga ni ati investment yo waiga na huti handu hega hangi ngwenda andu a Kenya mathikiririe uhoro-ini wa economy ni gukoragwo kwi bata muno kumenya time thiini wa economy ni very important na nikio tuheagwo roni na time na nikio iratuhanyukia tungiro tukariha roni twenda ona tungirariha o ciringi no tumariha ciringi no ni kuri kindu gitagwo time koguo riria twakomba mbeca tukamenyaga tuhetwo time ya kuriha mbeca icio na ihenya koguo riria twoya mbeca twacionjorithia handu ta barabara twacoka twakinya nuthu twaga kurikia kiria muiga ni ati mbeca cianyu ni mugwitio no mutiri murakinyira kiria mwendaga kugira na mbeca icio monjorithia koguo riria thirikari ikwaga kurikia project ciari thiini wa thirikari iri ari ho mbere tondu thirikari tuga ni going concern na wagiru ni guka haria wakora wambe urikie hau nigetha andu acio mambe mateithike nigetha tukinye ikinya gwa ikinya tondu tukorwo twina maundu maingi muno na tutiri twarikia kaundu kamwe gutucokeria mbeca tuhote kuriha mbeca iria nikio rona twina maundu maroni ukaigwa twina roni rwa China twina roni rwa IMF twina roni rwa World Bank maroni macio mothe wahata tungika mathabu tondu ni ndi mundu ufuataga mathabu muno na economy ya Kenya ndirona ta kwi project nyingi muno njiguaga cikianirwo news-ini na news cia Kenya nacio handu ikoragwo maundu maria turipotaga maingi ungirora ti kindu complete kindu kiria kiathire no SGR eyo mugithini ugithiaga no ici ingi iguaga handu hatigirirwo project heno yatigirirwo no runi ruria turetio mbeca cio ni iretio koguo ni undu wa time factor ya uhoro wa economy ni very important mutongoria wothe oka ni tingumo yaku we uthie na mbere na kuthie na project iri irathite na mbeca thirikari tondu ni mbeca iria cia Wanjiku na nikio turekora tondu wa kurikia project twetio mbeca kuria ni aria matukombithitie tutirahota gucokana guku kuria twonjorithirie mbeca citu turakora o Wanjiku nau niho thirikari ndirenda icirie muno na egerie kuhuthira andu ta ithui tondu tukirio guku bururi wa Kenya na matio kona panic twikundi tuthomete no tuhote guteithiriria haria tungihota nigetha Wanjiku ahote guteithika na nikio tugwetete ta haha nigetha mugambo waku ni ugukinya kuria wagirirwo gukorwo gikinya tugoka kuria bwana Alex ni taru ni tuona aikaria kuria kaunti ya Nyandarua makiuga ni twereirwo thoko eno ni twereirwo mitaro eno ni gutherio no uhoro ucio ndunakinyanira ni marengirwo magoti ni mongereirwo mangi budget iria iriga eno ni oka no ikuongerera kuri muruti wa igoti ri ni undu ucio ni utumaga korwo no ritu wa kuhenengera thirikari mbeca ici gathoni mundu muruti wa igoti ni akuritoherwo ni kuruta mbeca tondu taru budget iyo uguo yathometwo mwaka ucio ngiri na ni kuri muthuri we studio mwena uria ungi akugite that hingwira mbeca ciaga kurogotwo na njira iria ciabangirwo ri budget iria ikoragwo igisafa the most ni iria development because taru thirikari ni yabangite kia ni kurogota magoti maria ya ndari current expenditure the current expenditure ndirugamaga ona hanini mishara ni irarihwo oko ni roni maroni maria turihaga no turathi na mbere na kuriha maundu mothe makoni mararihwo no rukindu gikoro giko kiumia ni development budget to taru oguo mwaka ucio gintu abangitwo kuhuthira 700,000 hari development budget kuma 1st July 2024 ginya haria tuko tukiri kuma 1st July 2023 ginya 30th June mwaka uyu tuko tukuhuthira bilioni 800 no riu ri thais tuhuthirite onire bilioni 300 koguo bilioni ici ingi 500 ri no korwo na citikuhuthirwo tondu citireho ugakorwo kiona taru thaici tukiaririria ri pending bills kinyete bilioni 800 na pending bills ni andu aria marutite wira na thirikari na makaga kurihwo na ngino taxpayers metereire thirikari imarihe